kuma mwerongi tukimenya ndeto ino ni atia na tukirero hau no wega nguririkanie ndina thendi na ningukunengereria kuhitukira star 317 hash kira gatata ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari cio ithano na waya kwihotanira ngiri 500 star 317 hash kira gatata ga ciringi 70 muhotani witu ikereka riri gwitwa atende mwete aretwo Giru Fati Muhea namba yake arigitie na 579 Muhea we mwega ne mwega muno we mwena uriku nende wa gatonyo gatanga gatonyo nege gatanga kule kwa kirimuri gatanga ni kwa kirimuri eu yemi riu muraugire ati iguru rigie ndeto ino ya deputy ni muratumanite ithu turenda abe ikarere ugiteke wogo twetero 2027 kone tuke macomora me hamo mari othe kuragituika ni randa maini munene we nawe asa twamaigira hau mari eri ithu twacagurire ucio ucio bethe we ona niwe twacaguraga guku kayambe guhe mbeca atiriri ati wacagura box iriku ni ndacagura kuritare ha star 317 hash ndacagura box number 2 we ukuigireire ki wigireire 279 wahotana ki ndahotana ngiri 77 that is great, thank you. Ngai arogoco na murathimo muno ni wira mwega amen we ona tima icio ni mbeca njega muno kabisa thank you muno gwetwo Muhea ni ndakena nani thank you muno makiria tiga twina muheshimiwa na ingia mwirikie kindu ndu ru twina muheshimiwa okay thank you tukire hau ndenda tukorwo tugigithie na mbere na ndereti na no tukorwo tugiuka kuria thiini wa igoti gukorwo tugithikiriria itua riria ritanyitwo na njira nene muno makiria gukorwo rikirekererio rigimainie na kana cira wa kuhagurwo kwa deputy president ni ubatie gukorwo githie na mbere guthikiririo ni senate kana aca okorwo ni guthie na mbere kwina ritana rigi kana ihoya rikitio riati ona senate yainekiriria mutaratara uyu president ndagetikirio gukorwo agicagura mundu ungi nginya cira wa deputy president okorwo ogetitimũranĩrwo kuria magoti-inĩ na kuinekiriria macio ni mo tutanyite kuma riu ciagera thaa 2 kuria magoti-inĩ maitũ no tugithie na mbere muhesh tukibirika uhorigie ndeto ino uria irakorwo igitwarithio ni runa thitango iria ciku tari thitango irabatara wira beyond reasonable doubt toria muthuri ti Kimani aroiga wa mbere thitango nyingi ni wichant ungirora headline ino ri irakora how ashagwo about brothers love short yete hithanĩtie na mũndũ ũngĩ rĩu rĩ thĩna wĩha tarĩ baraki mũciĩ no no kiuria no kimwe mukawa no wakinya kwendio wiru roiga indo ici na ici mukendia mbeca iganu na base ino na percentage ino nigetha gukinye mukawa no wagurwo ona korwo wagurirwo na Gachagua through proxy no nginya gukorwo ati family ni egwithanirie ati mbia ici ni njaga kwendia property riku uria wendeirio ri arokira aiko ni arihire kiria kingiragia thina ni ati ni wendeirio na ndwarihire uguo family ndiakinyirwo ni hakia ni haki yao no ndungitwira ati uratwira ati ruhe mundu ndona haha kiuga atiriri mundu nguona haha ngathiti roiga ati mundu roiga urageria kuga niwe wa arageta witness Jomo Muchira confesses that Rigathi used him to acquire Olive Garden Hotel. No wega no we hendio wahuthirirwo ri no gitikira gukorwo kiri conference belt no kirikia wira ucio ri teithwe ta bururi ri uri watwira aiko hari mahitia ri ndogiakirire Kenya hendio uratekera kuhuthira kada ici niki tondu uthiite gucocwo kuri uri hiyo gakihakwo ukaheo indo nigetha gukio mundu ndoro na icio nicio njuga ni wichand tondu twatonya nginya twatonya maundu private ma family macio timo twagire gukorwo tukirehera Gachagua ni twagire kumutharira thitango
iria ciĩgimaine na mwathanĩre cia bũrũri na conduct yake kĩbũrũri ta gĩtĩ gĩake kĩa deputy president ũguo maũndũ maya nĩmo nguga gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie kũigithia na njuga no wega gũkorwo atĩ deputy president tũramũhũra gũkorwo aigithĩtie Kenya nĩ tũramenya nĩ andũ aigana maungumĩtie Kenya magatwara mbeca Dubai na arĩa angĩ magacitwara London na arĩa angĩ magatwara mabũrũri marĩa angĩ matwaraga koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ ũyũ onake ndakĩrĩ mwega ũrakĩigithia bũrũri-inĩ koguo nĩ kuona ũtonga wake ndarahitha na niĩ nguga gũtirĩ na mahĩtia angĩkorwo thitango nĩ thitango real na nĩkĩo tũroiga ithikĩrĩrio wega nĩ Senate evidence igĩrĩrwo metha igũrũ evidence approve atĩ nĩ ma thitango icio nĩ ciagĩrĩire kũinũkia mũndũ na threshold na guo mũthuri ũgwĩtwo my panelist oiga hatirĩ threshold ĩrĩa ĩrĩtwo atĩ beyond reasonable doubt proof nĩ atĩ nĩ kũigua nĩma mũndũ ũcio nĩ ahĩtĩirie bũrũri nĩma nĩ conducted against how the law proposes or how the law purports koguo ndũgũtwĩrwo atĩ tondũ nĩ beyond reasonable doubt nĩ watho ũcio kana nĩ wa convince mũthikĩrĩria waguo na ũcio ũkorwo akĩrĩ senator na nĩkĩo senator ndagĩka ya mũico nĩwe kũheo nĩwe wĩna kĩhoto gĩa gũikia kura ĩyo niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ maina maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria rĩ ici thitango ciothe nĩ cia creation no ikiriĩtĩtwo nĩgetha gũthondekere gabathi ga gũkũinũkia koguo senate ĩngĩkorwo nĩ ĩkorwo thitango ici na merit ici ti thitango cia kũinũkia deputy president no akorwo magũkorwo matindĩkĩtwo politically nĩ ũndũ wa hinya wa executive no weterere atĩ kũrĩ kĩndũ kĩngiuma kĩega senate wage na ndirĩ ndĩrakua ngoro wahota gũkorwo senate yoiga atĩrĩrĩ ũkore kũrĩ arũme megũkorwo mekuo magĩe na guts moige aca tũtigĩthiĩ ta ng'ombe igĩthiĩ mũnanda tũrĩ andũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ na nĩ wega kũrũgamia kĩhoto senate kwa gũthina kena inyuĩ mũrathire no reke tũrĩkie mũndũ ũtagwo Maina ici nĩ nyũmba igĩrĩ cia watho na nyũmba ici tũraciranĩte tondũ senate nĩ yendaga kuga nĩyo nyũmba ĩrĩa nyũmba ya igũrũ na no kĩwatho rĩ mahinya mahetwo nyũmba ĩyo ĩngĩ koguo wĩra no cio rĩ ona ta rĩu ndeto-inĩ ĩno no gũkinyio hau ũkore maũndũ macio rĩ no makiuga atĩrĩrĩ reke tũkinyangĩrĩria andũ aya tondũ nao metua tarĩ o koigi koguo senate no one magegania no ndirameterera maingĩ tondũ ndirarora mũcarico ũrĩa ũringaringĩtwo na ngamenya andũ acio nĩ aruge na makahũrwo tũthimũ wega mũno tondũ ta rĩu kura cia andũ arĩa metagwo nominated nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ acio makoragwo marĩ andũ akũigĩrwo hau nĩ kĩama andũ acio nĩ mendeirio guoya piũ koguo ndũgeterera kura cia andũ acio nominated ũngĩona kura ya mũndũ nominated ha ndegũkorwo wa UDA nĩ hinya mũno akorwo he mũndũ wa UDA ũngĩhũra kura against the will of the executive koguo ĩgagĩkorwo ĩ very tricky atĩ no ũkorwo na mũrata haha nĩ ũrehoka no akũhe kura no akũhagũre no tondũ wa pressure akĩrĩirwo na kĩboko kĩrĩa anyitĩirwo atĩgeria na no me kura no thĩna korwo horo ya thiri rĩ kura ya thiri no hote gũteithia mũndũ no no rĩku wauga na kanua no korwo ikagio ya thiri ndũĩ ndona nĩ mũndũ ĩyo no ĩgũsave no na andũ arĩa metagwo leadership house leadership matingĩtĩkĩra ĩhũrwo kura ya thiri tondũ moĩ ona kĩrĩa indo iria marutĩte no cia kũruta wĩra tondũ no ũrĩa indo na wage gũcirutithia wĩra ũhũre kura ũndũ ũngĩ ũguo ũgagĩtegerwo hau ukuga na kanua tukuigwe utagethe musimamo kibari tukiorera hamwe mheshimiwa akinya ndeto no akiria uhorogie which hand turathiru maundu megie family tari maru maratake presidents kore thini wa bunge ya bũrũri senate uhorogie indo cia Gachagua no ria aonire utonga kuma kwĩ mũrũ wa nyina na nĩngwenda hau ũtheria hanini Maina njuge atĩrĩrĩ family ĩyo rĩ tarũ nĩ njũĩ mũtumia ũrĩa wa Gachagua wakoretwo matiganĩte na Gachagua nĩ mũhũthĩku mũno ndeto-inĩ ĩno tondũ ateti nĩ mahotete kũmũ reach out na wiru rĩ ndĩamũkabĩte wega
no nä kabä ciana ciake koguo no akorwo we ndanyotukire nä wiru no agä re gå challenge wiru magoti ndagä re gå thiä atä ningä agäkinya handå atä tegå gä tuo tarä Gachagua wa muimire indo na nä wiru ya må thuri muimire kä ya må rä ndå koguo hau naho andå na nä wahota gå korwo å kä ona hihi må tumia ta å cio ahå thä kä te na hiyo akora ona ugigakinya gukora mundu to urerwo niwe wagurire mukawa ona ke huthikite njira iriku uguo indo ici ni ikuruta wira muno cia gucaria evidence ya kuigana ya kuhaka muthuri uki ndaka kim tugicoka thutha kidogo itekwanirira tondu ethuire mumioni ndethuire mumioni ta mwaniriri tugitumurika deputy uria riu ni president hindi ria deputy wa mugata wa muru ni kuri na conversation irari ne muno makiria ya mukawa wakitwo mugunda-ini wa muingi na it was confirmed actually neguo koguo ndiari ati gwikuwira isi hena tusire wa mugata wa muru isi tugire atiriri jugire impeachment is very political by the way na dauga atiriri mundu wothe wikoraga a chopping board ri in one way or another ni agwite muthako wake wa giuteti tando ungimenya uteti ni kwihithanira ri then ni wagirirwo tugaga you must be beyond the reproach ati ukorwo ati twagwetha gutiri kindu tukuona tando uteti wothe turabatara gwetha gitumi tu gia gukuingata twagia gitumi gia gukuingata ri na tando uteti ni mbara ri ni tugukuingata no nyita mbona maina nao muhitia muno ri ni uria uheanaga itumi cia kuingatwo tando twi mbara tugiko tukirwa maina na amenye kiria wendete ri tuge riu ni twi mbara nawe twakinya handu mbara no itu ni arora ndacoka ndamenya weakness ya maina ri ni tuindo twakiahithite hana ingithindi tunyite ni egwitikira uria ngwendaga nao nikio tugaga atiriri uteti ndwagirirwo gukorwo wina maundu ungikwirwo kana mangituma kugie na itumi cia gutuma we mwene ukorwo kiingatwo thina wa maundu ta mayo rona haha ri ni ati muheci ni ariama ati gukigura indo cia muro wa nyoko thina ukiriku angikorwo family ni iguanire mukawa ni tukwendia milioni 412 but thina we haha deputy president athie National Assembly ugire mukawa utu wake na kiuga mukawa ucio family ni iguithanirie na kindiria mundu na Kimani ucio ngwakirwa makiuga mundu ucio urerwa agurie mukawa uyu ni ndi muwi na ni murata wakwa na ni murata wa deputy muno na gwiciria riu akiuma hau ni agithire agikimwetha mundu agacoka we akauga atiriri ni mukawa uyu deputy ni twari na secret arrangement akinjira ndi ugure ni egucoka njokerie bia woe thitango iria deputy nayo ni ati ni ahũthĩrire mbeca cia proceeds cia corruption kwitongia we mwene gwiriro ngithia article 73 na article 10 ni ciugite values article 10 eheanite values na principle iria mundu wothe ukuhold office ya muingi agirirwo gukorwo nacio imwe ni integrity wigiririku no huthiri wa mbeca na ndunginyitwo wi muici ni njui we maina ni wiyaga na ni njiaga ni ndanyitwo njuge morega kunyita maina ni kino nake no muici ni ndanyitwo ndajie kudirira nie wega kuringana na kiria nguiyite ngo ni nguiyite kana kwina evidence ni nguiyite ngwirwo we ihinda ria kuria kinya ni ugekwate nao deputy president kana president former deputy president umane ati mukawa wake wakitwo on mugunda utaguritwo na hauma neo ni thitango jiganu ya kumuruta office banao gutiri mundu watwarire motion bunge wa kumuingata na gutiri mundu watwarire cira igoti ria kumuthitanga we mwene ni undu wa go forge kana kuiya mugunda wa muingi niguo atwirwo ni igoti atwirwo oneke ndagirirwo kuhold office ya muingi aingatwo
Riu ngurani ni ati umuthi ni kuri mundu utwarite motion bunge wa kuga Gachagua ni agurire indo tondu ino ni thitango imwe na mbeca onete na ungumania. Gachagua nake agitaga tondu ringi ni makiri na murata uyu na ni akimwirite ni magikite maundu mao mana hau na magakirikia. Njamba ni akiumbura kiuria ni riri mumburi ri ena evidence ati ni ekireirwo milioni 412 ni Gachagua thutha wawe kugura mukawa agicokerio mbia ciake. Na tondu Gachagua ni watwira gutiri mukawa wagurite ri milioni 412 ri wekirira muguri wa mukawa na no cio agurite mugikatia. Right? Gachagua twirire ngina kambuni ino ya kumanage indo cia muru wa nyina ti yake no ya muru wa nyina. Turona ningi ngathiti-ini auga ihe ciake igiriri kana ario akeriri nio directors a kambuni ino na tio mari ho mbere. Mwakiruta awa mama kana ciana cia muru wa nyukwa uria mukuru director-ini ciaku ciaingira ho ati angikorwo indo icio ti ciaku. Icio nicio ciuri iria reka atia. Na tondu ni ugutwirite indo icio cikarite uria Wiru yaugite ri na Wiru we na ciana cia muru wa nyukwa ni nywe mwari executors ri ciana cia muru wa nyukwa ciehera we watigwo ciana cia kuigire cia ma replace ri gwathire atia. Atire Kimani urio hau Siro turasira wa Gachagua na mucie wao ka turasira wa Gachagua na bururi. No, Siro yori no Siro ni riri. Hold on. Siro tu wa mucie by the way. Siro huyu ni wa acquisition of property. Then acquisition of property ri we mushara waku ni tuwi mbeca iria urihagwo ni tuciui twire ici ingi wagura indo ici to a tune of almost $1 billion. Tando indo ici ta mukawa uyu wendetio milioni 300 ri u ni 800 milioni 700 ri ciumite ku. Kugu ciuria ti ati indo cia muru wa nyukwa na ciaku ni iriku. Ciuria ni ati kwaya gukorwo indo cia muru wa nyukwa no ngo ni acitigire ni wari na mbia cia gucigura mbeca ici ciumite ku. Icio nicio thitango. Na nikio njugire atiriri no wega tuge uguo muheci arauga atiriri Gachagua tuge mwehia kuri andu othe no Gachagua niwe we on the chopping board niwe we na impeachment motion na niwe we na ciuri ici cia guthie gucokia kuga aria angi mari ho matekirwo ri no wega mwiciririo ucio no ndugutaithia Gachagua tondu ndungithie kuga ehe haria kwira senate ye ona ni njui ng'ania ciake mbeca hithite hana senate gukwira we gwika atiriri ciro cio tware megukwira uria makwiraga ciro cio tware na haha Kiambu Road athuthurio i no coke angiko wina mumbunge murata waku mwire nake oke na motion iteno i mamehitukia ni goke tukorioha ya tukora haha na ithuĩ ni tukarora uria turaroa ciaku tungikona nake twikete tumutwire riu ucio niguo gwati uria wiki wiho muhesh of course wakiria cirete cira my partner akuhete cira muthaka muno taru corona ucuthiririe kalama kana voice of the public roiga gakuba ndereba kuba makanga no riu mutino no umwe in this process of impeachment ireheta mundu umwe ndereba ndarehetwo ndereba ndare thini wa kugo no nginya akorwo ni mukienda ndereba ona akiagikuire hori no nginya akigie muconi wake na niguo ndona hii ona ungikorwo wikuo no agethire shield tondu ni ukwaga 117 tondu ingirareho ni ingirateithirie deputy kuhonoka ndivamwe kugo githina kiha na njire ngiriri bado ri no muimite Kenyans mahinya ni tondu Kenyans also ni mari na mutaratara wa aria mangiagura president kana deputy mangienda through kuoyo kwa signatures na IBC no yagirwo kuno Kenyans matingĩingata president matingĩatha iri maugere makwenda inuki ucio ti watho ni ati no mumbunge president ndangĩthitangwo by the way aikarĩire gĩturwa kĩu ndangĩthitangwo aikarĩire gĩturwa kĩu no weterere uma immune no impeachment no imutware no riu ri kĩngĩingata president no kĩndũ kĩu impeachment mumbunge ũmwe okire rũcinĩ uge atirĩrĩ ona ithuĩ twĩna wĩira mũiganu muthuri uholdete gĩtĩ gĩkĩ gĩa president ri ona akenda kinyĩtie ithimi
anjie athondeke motion Itemi rĩa Kenya cirĩ. athiĩ thitango ciake ciothe. Itemi rĩa Kenya cirĩ ha. Tondũ tarĩu nĩ gũthiaga public participation ĩrarĩ kuo. Na ũkaigua yatuĩka skewed in a way. Okay, kana one makana. Watho ugĩte atĩrĩ Maina. Public participation ĩrĩ. Nĩ mandatory. Tarĩu gũtirĩ budget ona ĩmwe hĩtũkaga thĩinĩ wa mwaka wa thirikari. Budget committee ĩtathiĩte kwĩ mũingĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩthiaga kwĩ mũingĩ rĩ nĩ tondũ nĩ gũkoragwo key budget gwĩ kĩndũ kwĩ indo iria inyuĩ highlightĩte ta thirikari. No Wanjikũ hihi gwĩ kĩndũ mũtigĩte na nja nawe ena bata nakĩo mũno makĩria. Koguo kĩndũ kĩu arabatara mũno nĩ kĩagĩrĩirwo gũconsiderwo kĩheo mbeca thĩinĩ wa budget ya ihinda rĩu. Koguo ti indo ciothe iria Wanjikũ egwĩtia igũconsiderwo. No ndwagĩrĩire kwaga gũconsider mawoni make ma mũingĩ no marutithie wĩra. Of which tionaga ndeto ndĩngĩtethiaga tekinyanagĩra mũheci tondũ. No, wa mbere reke ngure tarũ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ policy maker na gũkĩrĩ mbirũ nyingĩ mũno ta mbirũ ciothe igeraga kamĩtĩ-inĩ. Tarũ tũreka mbirũ iretwo startup bill, tuna mbirũ ĩngĩ iretwo comparative bill, ciothe igwakwa. No tarũ mawoni ma public nĩ mo thaici tũrathiĩ close by close. Mũingĩ oigire atĩa thĩinĩ wa close ino thĩinĩ wa public participation. Harĩ iria matahutirie close, iria matahutirie tũtirĩ orana. No iria ma mentionire ũgakĩrora Gĩthumo makiuga ũũ, Macako makiuga ũũ, Kuna makiuga ũũ. Koguo rĩ haha twagĩrĩire kũhaiga woni wao nĩ wa bata mũno. No koraga reke ngwĩre Maina public kũrĩ andũ tũnyũi ũgakora atĩ ona me mbere yanyu na nĩ maramũhe kinya ũrĩa mwagĩrĩire kũkana kũframe nyamũ ĩyo nĩgetha ĩkinyanĩrie ikĩro ũrĩa harĩa yagĩrĩire gũkinya the threshold. Koguo nĩ ũru mũno gũkorwo atĩ ũhoni wa mũingĩ no ũheanwo wage ndũgĩconsider wothe no mũroraga atĩrĩrĩ ũingĩ gũkũ ũroiga atĩa atĩ cruise ĩno neno rĩ hena over 60% ĩroiga tũthiĩ njĩra ĩrĩkũ. Koguo ndũngĩkĩmaima kĩhoto kĩu na nĩkĩo maretia. Ndĩrenda gũcokia harĩa Kimani arĩkĩirie hĩndĩ ĩrĩa ũririe atĩrĩrĩ we deputy president mbunge ya bũrũri nĩ yakũhũrĩra mũcumarĩ wa mũico nayo senate haha agakũragĩrwo na mũcumarĩ nĩ nyundo rĩ nĩ yarumia biũ nĩ gathinikĩrĩria igoti nĩ rĩoka nĩ rĩa gũsave ũkũruta wĩra atĩa kĩama gĩaku gĩtirakwenda. Nĩ ũkũruta wĩra reke njuge Maina ũmũthĩ ndeto tirathikĩrĩria nawe ũrĩa public ĩroiga ĩroiga Gachagua tiganwo nake areko aruta wĩra mĩaka 3 mũnene agĩkaigua nĩ kũmũikia rungu wa mbathi hau mbere rĩ ihinda rĩu rĩho kana ere makĩinũke which is not possible. Na public interest ĩno rĩ ndĩgakorwo na thĩna igoti rĩngĩ rũgama riuge nĩ rĩa safeguard riuge thitango ici ũrĩa rĩa mbere heane order ya kũgiria gũko tondũ ũgakorwo kĩrĩa ĩgakorwo in vain angĩkorwo igoti rĩgatua cira Gachagua mũinũku rĩtigateithia Gachagua tondũ kũngĩgakorwo nĩ kũhangĩrĩrwo mũndũ obici na gĩcoin koguo nĩ kuonania ona ũngĩkaheo verdict ĩyo nĩ igoti ĩgakorwo out of time tondũ obici ĩyo nĩ aikarĩre mũndũ mũgakorwo rũgano rũingĩ rwa kuga atĩrĩrĩ process ya kũingata wĩkuo nĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũgĩcokio wa kĩrĩkuo gĩthĩna kĩritũ ta kĩrona Marara nĩ aingatirwo nĩ kĩama kĩama kĩa mũingata igoti rĩramũcokia no rĩa mũcokia we arĩ nja tondũ ekũfrustratewo nĩ kĩama na gĩtimwĩtĩkĩria acoke tondũ ole nĩ gĩatuire cira wa tarĩu Gachagua nake igoti rĩngĩ kũmũprotect ndĩage kũheana order ya kũgiria athinĩkanio riuge atĩ rĩgathikĩrĩria maũndũ mũtuĩre cira thutha ona rĩngĩgakwash mathitanga rĩkamũhonokia atĩ no arũgame gĩtĩ hĩndĩ ĩngĩ no rĩtikamũhonokia gũtuĩka gũcoka gĩtĩ-inĩ no igoti rĩngĩkamũhe verdict ĩyo ndakarus benefit ciake tondũ igoti no riuge akĩheo indo ciake tondũ nĩ rĩamũhe verdict no gũcoka gĩtĩ nĩ ũndũ wĩ hinya koguo gũteithia Gachagua igoti no rĩambire rĩheane orders cia kuga process ya kinya harĩa Thursday tondũ ũrĩa mageka nĩ atĩ makangacĩti ũtukũ ũrĩa tuonaga marĩkia na mahũra kura
utuko cio makarara magazeti tondu Kenya na bota kwa printer ya twarirwo State House koguo ekire thiini wa Ikuru koguo ndikara hita gazeti uguo witikania na uguo karara mwe handu aceke na uguo kwarika gwikika kwina hote kubuge igetwo kiroko kiu kia Friday itwa special sitting letwa president akarara ritumire speaker koguo speaker agitambuge ritwa ga corona nario debate na ria approval ona ritigate matha no ithoro cio hihi kiria gingituma kugie na ngahiha kidogo itondo ndacuthiriria intricacy cia kuria maundu maraivu ni ati ni urona riu ni kugite ni ngahiha taru ire kwatinda kindu gitagwo lobbying thina wa bunge ya Nairobi lobbying iguru ya kinigi ya indo nyingi eni ono wa iguru ena andu ake ma ora ndikana maragitwo ni bunge ikari comedy no retwaririku na maretwo president Grehe Meri kare rimwe koguo gakiga ndiri ari kai matangiro be ku president urakuga giti kiraitirwo mata muno ni andu aingi egithe wendo none kangata ira na bunge tabote haya ya karima acio rona makimwita ri wamarora he mundu to kiranja wa bunge Osoro arakuite kinya githii gia gwake na agarohe akare awaida picture ya kuonania ati this is the nation representation ndugo cire kau nika haro kahuthu no nginya we urie Osoro menau no we thutha wa Osoro no wanyithongo le urie atiriri ha twakinya ri Kindiki thini wa puru to opinion puru ri akire iguru no political haria mamutwarite na makoganya ndarwa tuthutha wake riu mothe ndiraigua ona ki kauthiaga ya ati ai guku tondu niko ndakwira na wetere kinya waicongwa ndekogata Kindiki ringi tuthia kimanire mwecimi wari mwarumia ndindi ikahinda kai no egakorora mathabu taru ungirora mathabu ri no guo niguo politics cihuragwo we wahota gwiciria ndindi akirire ni kwenda ndindi ndakirire ni kwenda ni guoya ti guoya we huguraga ukona micari na rirathi ciothe ikororete ugakiona urahinguragirwo mugeka kiroko State House uragagirwo uri ukwenda ugathii ugaikaraga gate-ini ugakora ndirahingurwo ukahura thimu ikaga muoi ugatoma message na ndicokio koguo we uihuragirio hau atiriri ha relationship tiria cordial iri umenyerete koguo ugakimenya atiriri haha ri he gukinya hau ndi mundu mugi akorwo thimu itikuoyo akorwo kinya message itigucoka hena mbara kwa hiyo rocio kona wega ni kwiholerera wakihorera ndakora raisi harare ndungu na nä njå gä tå mi kä a mbara ä no tondå reke njuge maina ndamä cåthirä ria rä nä haragire ithabu rä rä a rä rekirwo rä nä atä mbere nä getha tå rore njä ra ya Kindiki rä yaroretwo njä ra ä yo nä gå split east and west no andå aya nä marathimire east na west marathima marona popularity ya mundu uretwo Gachagua kweli Kindiki ni ekuona in road ya kuhota taru marora Embu marona Embu ni aregire guthie east kogo makamanya minus Embu makarora public position ya Meru iraugaga totally different kogo makora atiri Kindiki watigwo na Tharaka-Ni ona ngorwo na bunge othe ya Meru muingi nduri na we na bunge a mbere ri nduri na muingi kugo mwiki wa mathabu wake atiriri tukangeini na Kindiki hi mundu na tungigeria kureheri tungirehe mwanake wa gota gicunje kia Murang'a wetwo Kang'ata ari west yahota kuiganira na no ihuthuthia ha ni urateng'era tondu riri tutanoka he Kindiki twari he ndindi athie ku nigetha tuke gwi Kindiki aca ndikinde gukira ringi tondu what do you mean gitumire kimwe bara ya ndindi ndahuragwo ni munene ahuragwo ni mundu ria wonire ati ndindi ni ya shuti na ni amuhitukana niwe mucitagwo ranking niwe senior most etagwo majority leader thini wa mucitagwo leadership of the house gutire mundu munene bunge gukira majority leader Kimani Waicong'wa
ucio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna gĩtukura kĩrĩa kĩnene koguo rĩrĩa wewe chairman wa finance a budget wokĩra wahĩtũka wahana tarĩ we ũrorotwo ũthiĩ ũrorete succession no nginya ũmenye haro ĩyo nĩ nditũ mũno to wahĩtũka atĩa nĩkĩ gĩgĩatũma ũtũgĩrwo koguo harĩa nguonera mũcimarĩ wa gũkũgũtha gũkũringa na mbara ĩno ya Gachagua nene nĩ atĩ Ihũicũng'ũ nĩ atigĩte nĩ ekwamba kũmĩtoria nĩgetha mũnene aikare ehokete ũyũ nĩwe mũndũ wake nayo nĩyo njamba twamwe na nĩwe rĩkoraga short na mbere nene kwamba kũraga u no gũtigĩra ndani na Gachagua koguo rĩ ndĩndĩ akĩrĩ u akonda kũndĩrĩra Gachagua koguo harĩ mũndũ atĩ nĩ atigĩrĩre atĩ nĩwe kuga na nĩ atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩarorwo rĩ rĩu nĩ tũrĩkanĩtie na ndĩndĩ na tũkarĩkania na Gachagua okay niĩ Kimani mũnene ndangĩmuoya atuĩke nĩwe kũihũria ithenya rĩrĩ koguo ithenya rĩrĩ rĩkũihũrio nĩ mũndũ ũngĩ no mũndũ ũrĩa kũihũria ithenya rĩu rĩarorwo politically nĩkũ kĩrĩma kĩngĩtuĩka atĩ no kĩhora horere mwaki ũcio wĩ igũrũ ũguo West nĩyo ĩna majority twaiguithanĩria ũguo tondũ Kenya East nĩ ĩroneka nĩ ra back West in that case nĩ hekorwo mũndũ ũngĩkorwo atĩ mĩaka ĩtatũ ĩgĩthira kana temper no icoke thĩ na andũ mone ta substitute ĩyo tera korwo ĩkĩrepresent koguo mathabu hau nĩho marĩ na ndarora ndariri cia maũndũ mũno rĩ ũrĩa ndĩronire ira gũgĩthiĩ rĩ replacement ĩyo rĩ rĩu kang'ate number 1 tatika tuthihe mũthuri ũyũ Kimani twamba gũthikĩrĩria mũhecimiwa tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũkũririkana ũrĩa twarũa mbara ndĩrĩ nawe gũkũ nyambe njuge atĩrĩrĩ ndingĩenda kũhana ta ngũpinga Mũheci no nĩ wega njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrahũra Mount Kenya atĩ na kũmahũra maninĩre atongoria na ndiendaga narrative ya kuga atĩ kĩrĩma nĩ kũhũrwo tũrahũrwo tũninwo mũtongoria ũyũ wokĩra akaninwo twarĩkia kũnina ũyũ tũkanina ũyũ ũngĩ tondũ kĩrĩma nĩ thũ na kĩrĩma no nginya kĩninwo narrative ĩyo nĩ njũru mũno tondũ ĩheaga andũ mentality ya andũ mahana ciana cia Israeli mathungũkĩrĩirio nĩ thũ na no nginya macokanĩrĩre handũ hamwe tondũ otiende na mena thũ nyingĩ mũno ũgwati ũrĩa mũnene nĩ atĩ tũgwĩkora harĩa tũrekorete andũ maranjia kũria ĩkaĩ kĩrĩma gĩciragia kĩrĩma nĩkĩo Kenya tũgĩka public participation tondũ hakuhĩ kĩrĩma gĩothe kwarĩ mbara right ngina kũndũ mekaga tarĩ referendum ĩrekwo na andũ metĩkĩtie Gachagua arahũrwo nĩ ũndũ nĩ mwana wa kĩrĩma na arahũrwo nĩ ũndũ nĩ mwana wa kĩrĩma na gũtirĩ ũndũ ũngĩ Gachagua witũ arahũrwo. It's a very bad narrative. But it's the hold on. The mountain. No reke ndikie. Tandũ thitango cirehetwo rĩ nĩ thitango cia mũndũ kĩũmbe. Gũtirĩ thitango ya Mount Kenya ĩ haha. Acha. Gũtirĩ thitango ya Mount Kenya yoire mĩgwĩ ĩgĩthiĩ kũhũra ũkafikana. Nĩ Gachagua as a person. Na ateti arĩa angĩ maikaraga nao mbunge. Na arĩa angĩ macokanagĩrĩra nao nĩo mena mbara gatagatĩ kao cia kwaga kũiguana na makona ũmwe wao no mamweherie. Mbara ĩno yacokerio kĩrĩma rĩ. That's where the danger comes. Ati Gachagua witũ nĩ mwega mũno, Gachagua witũ nĩ mwerũ na ndarĩ na ihĩtia, arahũrwo nĩ ũndũ nĩ mwana witũ. Okay. Tũngĩrehe narrative ĩyo tũgũkorwo tũkĩtwara kĩrĩma handũ tũtagĩrĩirwo gũgĩtwara, nĩ ithuĩ tũgũkĩ isolate. Okay. Kuma harĩa andũ arĩa angĩ. Mĩaka ĩno ĩngĩ yothe tũkoretwo tũkĩrũa gũtigĩrĩra tũtina twarwo kando, kabira ici ingĩ ciacokanĩrĩra, twatigwo harĩa twarĩ 2007. Ũmũthĩ narrative ici tũrarehe cia mbara cia kũhũrwo nĩ president mũru mũno, ũrĩa ithuĩ twacagũrire na kura citũ ciothe, no ũrĩa ũtũhete ma-minister maingĩ kũrĩ kabira ĩrĩa ĩngĩ, ũrĩa ũtũhete ma-PS maingĩ kũrĩ kabira ĩrĩa ĩngĩ, ũrĩa ũtũhete ũtongoria wothe wa mbunge mũnene, no rĩu tuoka haha tuonanie nĩ irimũ rĩa Nyakondo rĩ tũthũire rĩgatũthũra makĩria na rĩratũhũra o gũtũhũra tu tondũ nĩ tũthũire. It's a very bad narrative. Ithuĩ tũreyoya tũkeherania na kabira iria ingĩ ciothe na nĩ tũĩ ũrĩa 2007 kwarĩ.
kugo Gachagua ndarahurwo ni undu ni mwana witu na ni wega twirage andu ma Gachagua arahurwo ni undu ni aremetwo guthaka mbara ciake cia giuteti miaka 2 mena mbara na munene wake cia giuteti itari handu irakuruhana na Mount Kenya completely. Munene ni gwega tu auga atiriri gitigiko na Gachagua tunywo kiracokio gwitu na niwe wauga uguo angiko gya tunywo tugucokeria ithuiri kirima kirakihurwo atia ni mundu uyu no tutino guhoro wa kuhura kirima ndenda kuonania no you see narrative ya ati kirima ni tanduru ri twarehe narrative ati kwina mundu rahuthirwo kuhura atongoria rikio no wathi no yungi no Ndinyo was a leader ri no wega tugia atiriri maina au no ngicuro cia merio you cannot preempt that. No, firstly, politics itoraje politics. No, hold on. Na reke ngure politics ya kuninana maina itire cia thira. Bona maina taru tuga atiriri bara ya Ndindi ya president ya deputy president ni Ndiku mundu uri ungi urahurwo ni Ndindi Nyoro na kio cio rikio na toro ngina riu ucio ngina mathabu make ni mathiru. That's wrong. Tando twagirirwo guikara ha tucokerie Ndindi Nyoro ngatho. Wa mbere ni twi Ndindi Nyoro na Rigathi wa Gachagua ti arata. Kaida gatari karaihu ri muheci ri maretaga Ndindi Nyoro gakunia. Kura hindi rahuthikite ko. Hold on. Mahamwita ki gakunia. Makamwita kuda gotobe. Makauga no raga ni ruriri na ngiuka ngikuria haha tu na muheci kana muheci atwire Ndindi Nyoro arugamite ri akigania ruriri one day guku marauga gatwire ahuthagirwo ri ahuthagirwo tuku twitoroi kana ahuthagirwo muthenya barigici ni undu wakagwo na ciikoi kana ni undu waragio na miario gutire. You get it? No ni ahuthira ciugo njega aria maramuhuraga ni kuona tambatirite na hana te kumakira. No Kimani wa Icung'wa ndari ahura Ndindi Nyoro one single day no nyedewe the clip ya muthenya umwe Kimani ahorire Ndindi Nyoro. Kora kama tiko kuria chini chini ithu tutiwe tutikaraga chini barerwagwo teno ya Gachagua na Ruto irarwa waragania tukamiona na tukamenya kwimba tutiri tuona bara ya Kimani na Ndindi Nyoro. Right? Ni tuonete bara ya Kimani. No, ni tuonete bara ya Kimani na ya Rigathi wa Gachagua. Iyo ni tuonete. Na tutingioka kuga haha andu acio ate matirwaga na marwaga. Undu uria tuwi na umane atiriri. Ona gutuika gutuire bara gatagati ka deputy president akihura tandu wenda huragwo ni Ndindi Nyoro ri. Ndindi Nyoro in his integrity. Tamutongoria ni aratuire itua na arauga ni ndi kunyita mbaru kwambithio gwa Gachagua ona tutari urata ona korwo ndiko mu support tandu tutiri urata ri ni ndigwika atia ndire haha kuhura murio wawa akihurwo na areherera. In my opinion kiu ni giko kiogima na ni giko gia kuonania mutongoria ukinyanire ikiro. Number 2, tiwega ku assume ati Ndindi araga kugwetwo ni undu ni muhure. No akorwo araga kugwetwo tandu ringi we mwene ndari na interest na gitikiriko we iganire na gitikire ahetwo bunge na ringi agikorwo ni arakenda ri atigeire president mandate president no agacagura angiona Ndindi Nyoro ni iganite ri ni agekate Ndindi Nyoro ndarabatara gucemania na bunge 30 ama convince. And number 3, Ndindi Nyoro ndangirwo ni mirwo access ya president na motion yoge signature marari na president na guku US. Akikwa ni akimirwo ri niki mareka na president na ku. I can tell you as long as 3 days ago they had met in State House. Kuguti mundu muteti mundu muhure no uri Ndindi Nyoro mwikire wake wa maundu. He is a quiet man. Athie kiharu aruta wira wake arikie oke Nairobi aruta wira wake wa bunge president ni muratawe ni macemanagia no nyita angikorwo ni itua ria munene kumucagura ri Ndindi ndarabatara gu convince ya bunge tandu bunge ni president ona munene ide ndauga president ni convince go undu uria tungiuga ni riri angikorwo Ndindi Nyoro ni ekuhurwo ni kwaga kunyita mbaru kwambithio kwa murwanyi nari mumuhuri ona ithwe no tugie na bara nake turia atiriri interest yaku ri ni iriku mutongoria ni ona ni ndi kunyita mbaru kwambithio kwa murwa maitu
na kiu ni giko kiogima ona ithui baba ni anjiraga maina baba angia gukorire ati muru wa nyukwa kihuru wa ukimuhura wendo ngeinukire mucii acha ona gikutuga mundu ahuragwo arocoketio na mucii ndahuragwo eketwo ate aumitio na nja no na tungikwa twina bara nawe ate maina nawe muru wa maituri ndiri ho nguhure ona ungikwa wihurite niguga camaina no muru wa maitu ni ndie naki na bara nake tuge atiriri president no wina prerogative ya gucagura deputy president wake kuringana na watho angikorwo deputy uria wihori ni kurikia avenue ciothe na age gucokio na angikwo president no uri cagura ri angiona kirima ndikimwikite wega na ni egugicokeria giti kia ori tandu giti giki tugire kiholdagwo na githungu tugaga you hold it in situ for the people giki tigiti giaku wahetwo ni undu wa kura iria ithuĩ twaheanire kingicoka gwitu well and good kindu kiria tungiuri uria gucagurwo no hote guthii unyitithania mbunge othe mutuike kindu kimwe muhote gutwaragiriria twi tandu munene angiona gitiagirire ri andu akirima no matiagithoma lesson imwe very painful ati mwahura mundu wanyu mwatuma atunywo giti atunywo giti ringiru ni morwa ni giti ni giekwa atia ni giathie kwanyu ni giathie kungi no tuge atiriri narrative cia kuonia tari kirima kirahurwo for the sake ya kirima kiukene na andu itu especially gikuyu tandu ni njigwa huruma ina personally tandu ndari IDP by the way 2007 na ni njigwa huru tandu ni njui andu itu very close to me makuire ni ndu wa bara iriko kuguo narrative cia gutuma ati tuoneke tari ithuĩ turahurwo bara cia teti hari ni na gikuyu giothe kwaca kiria kia rogorori it's a very bad narrative tandu rucio no turorwo twanjie kuri uyu andu akameciragia newa twanjie kwirwo ũguo rucio ni ithuĩ tukarorio nako reke mas hedeke mwe nigetha njuke hariwe na nigetha nguhe ndagika ya gutiria ndeto ino kana ya comment about that na no ngunengerete kanya ga gukorwo gikia muhwa waku thiini wa ndereti ni urathie na mbere witukira Facebook Kameme TV Kenya kwa X Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook kwa Maina Kihumo turacira ciegie maria marathie na mbere na hati ni hareheragwo kuri hindi itheru na kahindi meruka gaka niko karameruka kahindi hatire itheru ni tondu ni itha guthii uguo kana uguo ungi na hau niho kimani roiga tutikone tari bara ya Mugikuyu aca ni bara ya ateti tugiuka ni wega nguririkania ati ndina mbeca gukorwo ikunengeria tukinyikiri kereka riri ndagika ta 26 ciukite kwitukira *317# *317# ikira gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe ugucagura box imwe hari cio ithano nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimatika kia ngiri 500 ni *317# ikira gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe wa kwihotanira kimatika kia ngiri 500 okay. Leke nguririkania ati dumo ya Reggae Fest 2024 riu ni nginyu tariki 19 mweri uyu tugakorwo kana gugakorwo na thandi cia reggae nyumba ya mishemanio ya KICC muini wi gatwa nyimbo cia reggae ni Glen Washington na band ya State of the Emergency magagucanjamura na nyimbo cia reggae nginya she ni undu wa dumo ya Masuja Peace Concert kuigira no ciringi ngiri imwe na haria VIP hani ngiri 5 peke yake na haria gwira gatwikaraga na kimani ni ciringi ngiri 8 VIP niguo kwigwatira tigiti uyu urabatara guthie cera tikiti.co.ke kana hinya *519 *55# hinya *519 *55# tusemane KICC orona ithuĩ tugakorwo kuo na nigetha tugicanjamure gwiraga nigukana ukuru kidogo tukoiga ne handa hitukira githii-ini timbu ndi nacio okay tugicokereria muhesh na kaundu kwendaga kuga na nigetha tuitu no twetereire igoti godaga kuga atiriri Maina as much as ni tukugeria kweherera kuga ati bara ndiri kirimaini bara iri ku kirimaini okay tondu mwaki woteti nduri handu hangi thini wa region ciothe cia bũrũri wa Kenya andu mangienda kuhe kirima peace no mareke kirima gikorwo ki peace na mareke kiholere na kihote kwĩrimuthia na ndarora uria maundu mathiite kinya haria tukinyite Maina nitukoretwo na ciama
na bũrũri ũno wa ciama ciĩtagwo political parties. Political parties tũgĩgakinya gũkorwo nĩ tweciria gũikia mũndũ rungu rwa mbathi politically tũmũhũre matakĩru macio ma biũ. Avenues cia gũkorwo mũndũ akĩrũngwo ciambagĩrĩria kĩama-inĩ na nĩkĩo tũkoragwo na nyamũ ciĩtagwo dispute resolution mechanism cia kĩama. Niĩ ndirĩ ndona kĩama kĩhete mweke ũyũ wa gũkorwo atĩ kwĩna disagreement between the two positions of the highest hierarchy. Kĩama gĩgaikara thĩ gĩkageria gũcaria njĩra gĩkaga. Namba 2, uhusiano wa muthamaki na munini wake ũngĩkinya handũ woneke nĩ wĩna wonje, kwĩ mechanism cikoragwo cia andũ metagwo elders. Utongoria wa athuri acio nĩ atĩ no mahote kũrehe andũ hamwe na mũndũ akĩrwo thitango ciake nĩ ici. Mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo bara ya kuga atĩ ndiĩ na wĩra waku na gũkagĩa na horohio na maũndũ makorwo no macokio njĩra. Nĩ tũrĩ mechanism ya andũ metagwo church fraternity. Kanitha nĩkuo thirikari ĩno yathire kũgeria gũcaria foundation yao na nĩ yanyitĩrĩrwo mũno nĩ kanitha. Na ndigũciria kanitha yahotire gwĩka ũguo na ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩgeria kũrehe ũrũmwe wa nyũmba ĩyo tondũ mwaki ndũrakinyĩte handũ atĩ nyũmba ĩgakĩhĩa ĩgakana. Na no njuge atĩ makĩria ma hau thĩna ũngĩakinyire handũ level ĩngĩ mũnene ta mũthamaki andũ aya ti mũgeni nao metagwo Kĩrĩma nĩ angĩakinyire o kũrĩo na marĩrie tondũ mĩcemanio nĩ ũgũthiĩ mĩcemanio ya public no akĩmera rĩu niĩ harĩa ndakinya niĩ na mũndũ wakwa ndikuona tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe na ndamũria ta mũingĩ itikiriai tũrere njĩra iria mechanism tũngĩhũthĩra nĩgetha either mwaki ũkĩhore kana mũndũ tũkĩmweherie tondũ nĩ akinya handũ agĩa na gross misconduct na nĩ ndaremwo. Maũndũ macio mothe nĩ makarĩ maũndũ mangĩhotire gũkorwo mahonetie mũndũ ũcio wa Kĩrĩma na kũmuonia ti bara ndĩrĩ kũrĩ we. Na njuge ũmũthĩ ona ũngĩgeria gũkĩmahaka maguta no mene ndamũcenjeria ũyũ ndamũhe ũyũ itingĩganana na itirĩ hĩndĩ irĩthiĩ irĩkinya handũ ũgĩ atĩ tondũ nĩ twacenjerio makanga ũyũ makanga twekĩrĩrwo makanga ũyũ atĩ nĩ twaiganĩra ũguo gũtirĩ hoteka. Na ndikũra kũruta rangi wa kwenda kuga atĩ president ena bara na Kĩrĩma ta Kĩrĩma. No njuge atĩ Kĩrĩma no kĩigue kĩ injured tondũ ihũra rĩrĩa rĩhũrĩtwo mũndũ ũcio retwo deputy president ti ihũra rĩrĩa mũheire mweke ona mũnini ona andũ a Kĩrĩma kĩu kũmenya thĩna nĩ ũrĩkũ. Marakora maratathi makwĩrwo uga yes or no kana nĩ gũthiĩ kana nĩ gũtigara. Ũguo njuge mweke ũcio nĩguo ũragire na president angĩraheire andũ acio Kĩrĩma mweke tondũ rĩrĩa amabatarire nĩ kũmakora makorire na kĩmera andũ aitũ ndamwĩra ndaithia iharo rĩkũ na makĩyũkia na makĩmũyũkia na makĩmũringia. O ũguo noguo angĩrathire ũũ ndaugĩra no tũgũteithania nake bara ĩno na nĩ mwatũringirie nake no rĩu haha nĩ ciakinya ciarega nĩ ũndũ wa mahĩtia maya. Mweke ũcio noguo hatarĩ na nĩguo ndũrĩga atĩrĩrĩ politically ndũngĩheria na ndũngĩheria mbica ĩyo politically ona ngorwo tũkwenda kũmĩeheria nĩgetha tweherie gũkorwo twĩna any suspect atĩ no tũgerie gwakia mwaki ũngĩ wa haro. Ona rĩu tũtigũkorwo atĩ tondũ at the tail end process ĩno ĩngĩkorwo nĩ kũhe Gachagua ihinda bũrũri ndũngĩikara in vacuum no gĩtĩ no gĩkũihũrio. Na kũihũria gĩtĩ kĩu niĩ ndinauga atĩ ndawa ya Mũgĩkũyũ nĩ kuoya mathĩgĩ na kuoya mahiga. That is not the solution. Ingĩmera ndawa nĩ andũ kũũmĩrĩria na metakĩre tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie kĩbindi tondũ tũngĩambĩrĩria bara mahinda maya nĩ ithuĩ tũgũthiĩ hathara ĩrĩa nene mũno tondũ wa mbere nĩ inyuĩ nĩ economy na ndũndũ cianyu gũthũka
koguo ndi handu iguru makuga ati kihonia ni andu itu kuya mahiga na gwiciria riu tondu ni kwahitana ati dawa ya kuhoria mwaki uyu ni kuya mathigi na kwambiria mirurungano na kugiria wira kurutika ingiuga tutingienda gucoka haria tukoragwo na muthuri uyu wa kuria irini ria thamaki ati wakwira andu imirai mwikire thaburia kiongo mwikire thaburia mutwe tugirie mawira marutike yo solution solution ni ati ni gukorwo andu mari ogi makuga yes ni twakinya hau ithuĩ ta andũ ogĩ tondũ twĩna bata na prosperity na twĩna bata na gũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri economically tondũ tũtirĩ tũrĩra ũndũ nyũmba ona thirikari nĩ yoka ĩrĩ tũthondekagĩra maũndũ metagwo infrastructure na maũndũ mau mangĩ no ũhoro wa ability yaku ya kwĩyaka kiuchumi nĩ yaku koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩgiria ng'ombe ya iria ũkamage koguo ndwagĩrĩire kũreka ng'ombe yaku ya iria hũte yage gũkũhe iria tondũ kwĩna ngahĩha ciake cia gĩũteti mawĩra marĩa tũrutaga na marĩa twakaga bũrũri namo mũndũ make athi na mbere na tuge ati yauna tigũkwekua tareke tugikire ndeka igire nigetha tuikirie tucoke choices iria ciho urona ihana atia tondu kwina choices taru muthigathiti ya bipodeire iratuhe mundu gwitwo professor Akid Kithure igatuhe mundu gwitwo etagwata uyu Musalia Mudavadi na igatuhe Anne Waiguru na igatuhe Irungu Akang'ata taru ke njuge ni ndironire mundu witagwo andu aria marangagira office ya deputy president na aria marangagira office ya prime minister ndona igoti ni rĩacokeire no nĩ tũgũthiĩ kumambĩrĩria mũndũ ũkoragwo na highest rank wa security ya deputy president akoragwo SSP okay na kero ũkoragwo na highest rank ya prime minister nĩ SP no nĩ kũrakinyire ihinda ndĩrona mundu ucio wa SP ni ongererwo mahinya arathi to the level of SSP na ici ti ndeto cia gukorwo ati ina uma munene no andu